nuge ngai ona maranuga guku no rajigwa no tarajigwa kinyaga mbere mwathani utanareke nyuge kinyaga mbere muhunjia gigakinya handu nginya neiba makaini kunywa njohi ri muturu ndiramwiria ndikoragwo ndi waithira muithirania na ndiramwiria andu ni mekununga Kenya matinungite ni mamberia kununga ni mamberia kurehe tucungwa guku kuu no kununga mwathani kinyaga mbere utanareke nunge ni mamberia kununga guku ni mamberia kurehe mara haisa kado-ini guku no kununga ni mekununga matinungite tondu mahinda maria gacangiri kau kari noga ni kuria mbeca kayo kagoko kaigana Karangu ndokagia kununga mutanuka mwathani to ni munogu ona nake ni uria mumucambithirie yes riria mbeca cirithira guku niguo turimenya matura-ini haleluya ngai ureke ngoma ici cinunge ngai ureke ngoma ici cinunge no angĩkorwo waitherero nĩ wendete ngai ndũkanareke nunge kinyaga mbere mwathani ndũkanareke nunge ngai kanareke nunge mwathani ngai nĩ kũreka ararũnga andũ manunge kareka atĩ mahinda marĩa Lazaro arakuire arakomire thikũ 3 nginya arambĩrĩria kũnunga nĩguo mwathani arokire Lazaro kwa kaũndũ wekĩte ngai arareke onunge haleluya ngai arareke onunge na gathandũ mamenya wĩ ngai arareke onunge gathandũ mamenya nĩguo ngai kumbe mũirĩtu ũrĩa mũtumia ũrakoragwo kĩhenani andũ mararekire mũthuri ũcio mũkũrinũ anunge makenjĩtaga mũrĩu aranunga gĩkagĩmwĩra nĩkĩ oh God damn it, you know how to run it, just put the button and switch off. I'm sure. I'm sure. Okay, wait, Rosa and go. Ala gari yakwa rĩ tugo kwĩna heho ngari nĩ enda wakĩoya kane tondũ betri nĩ kuaga andũ arĩa maikaraga bũrũri wa heho you must understand that mthe kwĩna heho mũno na ndiraigĩte ngari yakwa garage hwaĩ so I know no ũkĩra kĩroko kĩenda gũthiĩ ununge ngari ehorire no ũkĩra kĩroko kĩenda gũthiĩ ununge ngari ehorire wambĩrĩrie kwĩra maneiba nĩkĩ gũkũ mũtioke kinyaga mbere kwĩna kũngũ itonungaga nĩ tondũ wakwa wa gwĩciria kongocitisa kũnunga mũtikareke mũnunge ona inyuĩ nĩkaga gwĩciria samsasa kwa mũno Anthony ũkĩona ngai witũ akĩrekio nunge kwĩna kaũndũ rekire karatũma ngai anunge no ũngĩkorwo na mana mabiũ karũgendo kau ũragerera niĩ ndianungire after kũhũra ũmaraya mĩaka 4 ndianungire andũ aingĩ makĩmenya nĩ tondũ nderire ngai mwathani ndirakinya haha nĩ tondũ wa gũtũrĩka ngai ndũkanareke mami witũ akome oe niĩ nĩ ndendagia mũrigo mana nĩguo gwatuĩkire mami witũ arakomire oe kairĩtu gake konire mũthũngũ mũkawa akĩhata kũu witũ arakomire oe mwana wake ndarĩ hinya na ndarĩ kuona ndarekire nunge haleluya ndarekire nunge ngai angĩkorwo nĩ ararekio nunge kwĩna kaũndũ karathiĩ tondũ rĩu mũhunjia ũyũ rĩ na ti cira ndĩramũtuĩra rĩ akinya hakumeria njohi nginya ive makairi no korwo aheo mũhunjia gathia kameria ngwara na igĩrĩ akaheo mũhunjia gathia kareke itwarie maũndũ nĩ maragio na ndiendaga mwena wa kwendwo nyendaga mwena wa gũtuĩrwo cira mũhunjia hakinya atĩ ngai nĩ areka nunge ũguo rĩ nginya makai maibari something wrong tokorwo aheo mũhũthi ta kanyarĩ agathia akagũra ngwara na igĩrĩ akameria na ninyuĩ mũhothire mũndũ nĩ endirie mbembe ciake mũndũ nĩ endirie kĩrĩa gĩake aretwo pasta ngahũ mũtumia nginya nĩ imbĩte makai na kai ndĩmwĩre ngai nĩ ekũreka mũnunge na ngai nĩ okaga gũtuĩka mũtumia ũcio wĩtagwo Lazaro awĩria kũnunga nĩguo ngai okire maũndũ marĩa marekeka nĩ kũnunga mũranunga ĩrai ameni mũkarekwo ngai witũ hakũrekereria kamba ũkanunga andũ othe makaigua waitherero nĩ akuire waitherero anungĩte kũnunga waitherero anungĩte atĩ kinyaga mbere mwathani kinyaga mbere itanambĩria kũnunga thũ ciakwa imenye haleluya kinyaga mbere Jehova itanambĩrĩria kũnunga thũ ciakwa imenye angĩkorwo harĩ ũrĩ ndũreka
uguo ni tondu wa kwenda Ngai witu ndekurekia nunge yale kinyaga mbere ya ameni kihunjio ni kiega kihunjio kiu tigia kurathimwo kihunjio kiu gia kurathimwo ni kio mwendaga kiamiriri koni ya uthira kimira mwana witu no ni passport ne maratere mwana witu no passport mwana witu no marriage certificate maheni oginya mununge tumenyeke mwe haisago ni athuri ene sima munuke oginya mwathani oginya munuke tumenya mugekana ni mwonanagia matina agutira mugetwania t-shirt mwana itu ino ni passport ehunjio kiu gikoragwo na andu 40,000 tondu kihunjio gia kurathimwo mutira mukionio ino passport mwana itu tereka ngwire atiriri ni uri mera ino passport mwana itu tereka ngwire atiriri ni uri mera ino passport nego thirira bi US ko ekinya bere manani ekinya bere manani tia Ngai ngira kinya bere tondu Ngai ni munogu ai Ngai ni arenda kumumenyithia maria mekagwo nduma-ini ira ya bere Ngai gutuika Lazaro ni ambirie kununga na niguo mwathani witu okire mahinda maria Lazaro ambirie kununga aikarite thiku 3 eguo Jehova okire utuikaga mahinde momo maria momete mari gituamba-ini momete biu na niguo mwathani witu okire agituma mahinde macio matuike mahinde ma kuriuka Ngai witu ni akorekio nunga na getha ucenjie mitugo yako ya athuri ene Ngai witu ni akorekio nunga na getha kinye na getha ucenjie kuhikaniria atumia angi Ngai witu ni akoreka mununge muibe maguru murwara mirimu ya sukari haleluya na tondu Ngai ni aiga atiriri ninogete ni mitugo yanyu rekai mununge biu amen yes Ngai ni akoreka mununge maundu maria marekeka ni Ngai urareka andu a manunge tumamenye rai mwathani kaundu angorwo ni uheranagia ati ni wendete Ngai arora hura itina hau hura kanyondo gakwa ni karugamu hau we kuria wehithite nake Ngai witu ni onake kamenya ria ni kabiu ununge ria ni kwa bara-ini ritina rikirorerwo ona ngoragwo na rio ronani haleluya njira ya meri ona ni tina ngoragwo na rio riragira Ngai uria turetha amen kana iguru kana go haisa kaidi tukage tukage doko hapo migatirire oyo ni mureu oyo ni mumara ni tari mbere tore tondu ciko ira dai kiria tuthiri andu mari meka Kenya na koragwo Jehova ni tari mene tondu akadamwira muthuri ni araciarire kana muthuri ni arakeire muhiki nyumba mwandu mai muthuri ngari ya mutumia ni oyo ni ya mugunyi ni ya goro mwandu mai ayarekire kununge nyaroka ni tondu ni tani muhia tani mugatura munyamukite tondu ndie na kara ndirahunjia kihunjio kiu gia gwitua gia ticio ni tukuona passport ndirahunjia kihunjio kiria ndiraigua roho akendeirie ni roho randeithia ni mukununga mutinungite andu aria maretua ni Ngai ni wekununga Kenya andu aria maretua DJ gatai reke andu aya manunge acha wanuke ngetha merire Ngai ke andu aya manunge reke andu aya manunge andu aria mekununga bururi witu ni andu marathina magituhenia guku ni marathi iguru na aria marathie tondu marekereirio kanitha na makaigirirwo moko na magekirwo kara yahunjia na magekira nginya magoti na magekira nginya haihiri magekira nginya ke tondu ni yahunjia Ngai witu ni akoreka mununge ayu witu ni akoreka mununge njira ya mani na ndikorwo ni manema hari uri ureka ni tondu hatire na undu ungi era mwathani Ngai witu utanareka nunge kaundu gaka ndireka utanareka nunge Ngai kinya mbere ni kinya mbere mwathani no ngikorwo
kununga. We are here tureke tukuone ukinunga. Na twarie ciaku. Karo, no nginya kununga mangai. Ona ko baka ndo guthira Karo wa Karangu tanungite. Nunga kununga. Eh, na kwa kire gawi takire mono. Pastor Getao, hallelujah. Ira ya mani kuna hujia. Andu matire mani tasigo ciakwa ni tondu ni njikiraga maundu maingi ma bururi wo waragariwa. No ngithikiriria haria hega ndaraguteithia. Ira mwathani witu aiko kaundu karia ndireka ma gatiragukenia Ngai. Ndaragukorwo ndireka ni tondu ciana ciakwa ni cirararira. Ndaragukorwo ndireka ni tondu ni ndirathie kahinda karitu. Mwathani witu ndukareke nunge. Ndukanareke nunge Ngai. Oka kinyaga mbere Ngai. Yeah. No gikora ati we muhunjia urathi gotha mutumia ungi gotha mutumia ungi umugotha once mutumia ageka hu ani mtiri mwana ya ndo magia kahu andu aria twaciarire tene ta ithuĩ nĩndĩramũra na ndĩraiga right andu ta ithuĩ twagĩa kahu athia ugacomoka ndirica-inĩ hu ukehitha mamu wanyu andu mĩaka yakwa nĩ mũranyita ithuĩ tiu tutiageaga tuhuta toto twakina mĩrĩ wa Jesus twagutinda tukiambwo gũkũ tarĩ wa mbere gũciara ithuĩ twagĩa kahua gũcoma kahua Ngai kaigua gĩtũgũrũ no igua gũkĩmena Ngai no atũrĩte na gĩ-t-shirt ihuria karĩa mbere thikũ ici ihuria rĩrambwo ta thoko inya ũkarigwo Ngai ihuria atuĩkire fan ũronire ihuria rĩa mĩrĩ wa Jesus hai hanake no ekũnunga kana wa ekonunga tondu ni atumite atumia ingi guku monia atiriri kana itari ndendo ona ra ukununga reke ngwire ciugo ciothe ni ciacio alla ta utanuka siku moja hii ndio ya mvia Guy danka Musiri, thank you very much my love, may God bless you. Mutumia cia tumaga oragia mutumia cia tumaga mundu orie Ngai eni kari ngenda gwikira Ngai kagihe wendo toyo ni kari ngenda gwikira Ngai utangihe muthuri toyo rafu ihu nĩ twarirwo Dubai Ngai okoria Ngai na alekorwo hekoje ni mumoy mutumia ucio the best wife in Kenya ever camera ine the best wife, the best lover in Kenya. Umugara gogo ginya ukoria Ngai kiuria Ngai ukoria Ngai kiuria kamoria kare ke mwathani hajira ndajira wikarete handu riko-ini kahu gaku nginya ni uraga firifiri kahu gaku uri komandira kuri irio ciona firifiri ndio kuri atumia marekeragira kaundu kau ni ndanda kagerera ma wina kahu ri igwa gitunguru kia ngwaci ni kio renda ma gutiri ngo gitunguru kia ngwaci kaigwa ndenda gukaria marigo mebe ningiona ugacoka kona mĩrĩ wa Jesus gasi boni inachariwa wapi gasi my baby is going where na hende ororia gatunguru kuria Ngai kareke Ngai kinya firifiri ndiona na ni wa ihurere na mwana atara yuri akandu bayo kara mwathani kinyaga mbere Ngai utareke nunge hallelujah ukara Ngai kinyaga mbere ni ndirorera ihuru ria mĩrĩ wa Jesus ndirorera kana mutimoi ajaje thimu tondu ndaigua kĩhunjio gĩkĩ ta kĩrathiĩ na mbere nĩ ndĩmahuthagia othe arĩa njiguaga ngoro yakwa ĩtagũkena nĩyo ucio nĩ mũtumia wa mbere njiguaga akĩndakaria by the way ucio nĩ mũtumia wa mbere mena mũrũme njiguaga makĩng'athithia matuonagie karĩ wa mbere kũhika na kũhikania na tarĩ wa mbere gũciara. You must understand kũrĩ andũ matangĩariguo ndĩraria no nĩ njũĩ nĩ maiguaga kĩwaru right nĩ maiguaga kĩwaru kwasa ihuri rĩa gatatũ rĩrarĩ ta ihuri rĩa mũthamaki ihuri rĩa gatatũ rĩraciarirwo ta ihuri rĩa mũthamaki Ahora twara kwaterenia aciari tu atene ihu nĩ gĩkuũ hitha kĩrathimo gĩaku ihu rĩa nĩkũ kinyokera mwathani Ngai reke mũtumia aciare na thayũ tondũ wake ihu rĩu ũrathire ũkĩanĩkĩra andũ kwĩna mũndũ ũikarĩte mĩaka 20 kĩhiko-inĩ gĩake ndarĩ agĩa ihu kũrĩ mũndũ ũikarĩte mĩaka 30 kĩhiko-inĩ gĩake ndarĩ akuua nginya kahuno we nĩguo twanĩkĩire ihu gũkũ kĩroko tũkĩra ihu rĩu ũmenye mũtumia ũcio tarĩ wakuua nginya kahuno kau aroria Ngai karĩ kĩ mwathani karĩ kĩ Ngai witũ ko atangĩũka karĩ kĩ Ngai karĩ kĩ niĩ ndagĩkire
mwĩrĩ wa Jesus ndukareke Ngai areke onunge ramwĩra Ngai witũ nĩ arakarĩte nĩ inyuĩ mũratinda mũgĩturithia ngoro cia andũ Kenya na mũtingĩrwo ma tondũ mwĩ Ngai cia Kenya tiri andũ mangĩrwo matacio tondũ nĩ Jehova the best couple in Kenya uongo kareke Ngai akinye mbere ũcio tinda ũgĩta rafu oke atwanikire Karo Kimuki Ucio tinda ũgĩta rafu oke akwandĩkĩra Waitherero amuhiũrĩte ta cia mĩra akariganĩrwo rafu kana mũthio ũcio tũraga kũu atindaga akiuga rafu mũtimoĩ akraf akinanganya nikana paro calm down andũ nĩ manogaga no kwaria mataragia andũ nĩ anogu ngiri cia nĩ kũrĩa citangĩaria